kwa wageni niseme mwako wa wabici njeru ya munini wa cibũ itũra-inĩ rĩa Kĩanoe kuma kũrĩ thebu ya kĩgĩna gĩa ũkũria wa matũra ũhingũrĩtwo nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩa Subukia Samuel Gachobe. Kĩonekia rĩ gũkuhĩrĩria motungata ma wathani wa matũra kũrĩ mũingĩ. Aikari makiuga marĩ na mwĩhoko gũkuhĩrĩrio nĩ cibũ nĩ gũkũmateithia harĩ kũgacĩrithia mbara ya njohi cia ibango mwena ũyũ. Cibũ wonoka nĩ tũkũmũnyita moko tũrĩ ta atumia nĩgetha tũhote kũhũrana na njohi ĩno nĩgetha ĩhote gũthira na nĩgetha ciana citũ igĩe na rũciũ rwega, ona ningĩ athuri aitũ mahote gũkindĩria mĩciĩ tũhote kũiga indo nĩ tondũ ona ũici nĩ ũkaga nĩ ũndũ wa njohi ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ. Andũ wabici ĩno nĩ ĩkoragwo ĩtũteithirie teithio mbeũ njĩthĩ rĩrĩa mũndũ enda mũreterwo handũ tũmũkero no nginya moneke ha cibũ, no nginya nĩ tũrĩhotaga gũkorwo tũgĩkinya haha na tũgakorwo tũkĩhudumĩrwo tũgakorwo tũgĩteithia na tũkarĩkĩrio na njĩra njega na yothe. So niko na furaha sana na nashukuru mheshimiwa wetu sana juu tumepelekana kasafari na mambo hiyo yote imeisha na sasa tuko na ofisi. Na twikite uguo ni gukorwo tukirehe maendeleo mashinani na tukienda services ikinyire mwananchi hakuhi. Andũ aya nĩ marathiaga handũ haraihu rĩrĩa mekũbatara kwenda kuona cibũ. Nĩ wabici ĩhũthĩrĩte kĩmanjĩka kĩa mirioni 1.6 mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ akĩũria maabitha wathani wa matũra arĩa marĩhũthagĩra wabici ĩno gũtigĩrĩra nĩ yatungatĩra mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire, ĩndĩ ti kũhũthĩka kũhahithia aikari a mwena ũyũ. Ũguo kĩrĩa ingĩkĩũria cibũ nake etĩkĩre gũtungatĩra andũ nĩguo wabici ĩyo ĩgĩtuĩke ya gũtũmĩka wega mathaa marĩa magĩrĩire. Nĩ gũtũteithia maũndũ maingĩ nĩ tondũ ciana citũ nĩ irĩhotaga ona kuoya ibandĩ ikahota ona mwana aciarĩrwo mũciĩ rĩ nĩ arĩhotaga gũka haha geka atĩ na death certificate. Tunawaomba wote mwe mnaleta ripoti kwa chief ambayo ni tofauti za kifamilia, tofauti ambazo zimeshindikana pale kwa nyumba 10 ambazo wazee wa kijiji wameshindwa, zinaletwa hapa tunatatua kwa urahisi. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩanoe Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.